Nĩ itũũra-inĩ rĩa Ngemwa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari marĩ na hahu nene thutha wa ngui iria irĩ na mũrimũ wa ngui kũmagagia na gũtiga andũ 6 marĩ na nguraro njũru. Aikari aya maugĩte marĩ na hahu nene kuona ngui ciratharĩkĩra andũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na kĩroko gĩa tene rĩrĩa ciana irathiĩ thukuru na oho magĩtwara iria. Ngui ciarĩana hwaĩ-rĩ, rũcinĩ tũtikũhotaga gũtwara iria. Tũgũcaragia andũ a gũtũrũgamĩrĩra tũtwarwo nĩgetha tũgathime iria. Rĩu ngui ĩyo ĩ itũũra rĩrĩ na tũtiũĩ nĩ yaũ. Arĩte andũ ana ta mũthuri ũmwe ararĩagĩrwo hakwa. Ngorwo nĩ ta iria rĩa tũtwaraga fresha tũthimaga thaa 10, ndumberi ĩthimaga thaa 9. Rora rĩu andũ mena guoya magĩthiĩ ũtukũ. Nĩ ngui nene ndaihũku na igũrũ. Rĩu ciroka cikarũgĩra mũndũ o rĩmwe mũndũ ateharĩirie. Kĩanda haitũ. No nĩ ndirerĩgĩrĩire niĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ hau nĩ kũinũka ngiuma na ikinũ wĩra-inĩ. Kũreka atĩa? Rĩu ndatuma nayo to kũndũgĩrĩra ndũgĩrĩre gũkũ ndĩragita nĩguo ĩranumire nginya gũkũ. Aikari aya nĩ morĩtie rũhonge rwa gũthaitĩra mahiũ kũmateithia kũraga ngui ici iria itigĩte andũ 6 na nguraro njũru. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Mwacuka wa Maina.